atongoria maitura riri ni maruga njobi ni njuru na ni umuthi ni maramenereria kaundu kau muno na hindi omo ene na mekaga atia omo no manyuaga njobi o iriku o iyo ni tondu uguo na njohi icio cia thiki andikagwo ona mwene athii kunde itigacoka number 2 uguo rigua Saturday and Sunday ungihitha uguo na kamera na kuno yonere thigari nina 30 minutes thigari 30 minutes na each 200 ugitukaigua nira bona makinegena njohi ino ndiraruta umuthi njohi no itura gukwendagio na to pengine na to guku tu. Mwene kirabu giki ni ahotire gwithara indi aruti aria wira maikiongono gu kirabu giki kihingo kuria gigukorwo gikanjirwo marua na kwitura-ini ria Ngoigwa mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu maabitha borithi ni mahithukitie rita 1,500 cia ethano. Munene wa borithi Lawrence Mucangi akiuga ethano eno ihithukirio kwa mundu mucii igikwirwo ikoretwo ikihuthika hari guthondeka njohi. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kianjogu mwe kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie. Arugamiriri a wodi bunge-ini ya kaunti ya Kiambu ni marutite mukana wa